Mieri 10 mbere ya githurano kinene giukite, uteti urathii unyitite thing'ao gwakia na ateti nao magetha njira cia uria magwibanga kiuteti, na ica-ini ikuhi atongoria kuma icigo ngurani cia bururi makoretwo magicokanirira niguo guthondeka kana kuriukia ciama ciao iria citanyitwo kuhuthika ta gacira ga kwaririria mathina maria magomeire andu na icigo ciao. No ataramu na atongoria a kiuteti maronekana gukorwo na woni utiganite wa kana uteti wa bururi ni ubatie kurongoreria na ciama cia icigo ngurani, na hihi kana ciama ici ni cikuhuthika kuhingia mworoto uria cithondekeirwo. Gukorwo na regional parties then ciga front their andu ao niguo mahote gukorwo makiaririria maundu na mathina ma guku. Thina munene wiho gukorwo twina ciama nyingi ni gutuika ciama icio itirongoreirie maundu maria Wanjiku arenda. Ciama icio nyingi ciothe cirajio nigetha mundu yake, nigetha mundu akorwe akioneka bururi-ini, building personality card. Ni kuhenania kuga ati hatiri na personal interest, ni kuhenia andu ona personal interest yeho na interest cia andu aria maguthura. Uti kurugi mundu ngikwira ona kana America president igenie interest no cia bururi wiki ni ndi kaode no fatana gutuika president ona kana gutuika mutongoria no ni tongoria wiki ate ni burutire andu akuira. No woni wa ataramu na ateti aya ugituthura kiuria kia itemi riria ringinyitwo ni kubwo gwa ciama cia icigo ngurani hari guthii na mbere na kurimira unduriri uria kwa ihinda iraya ukoretwo ukuite uritu munene hari uteti wa Kenya. Kila community yetu inasema marginalization. Ilianza kama mazungumzo ya kutoka kwa ndugu zetu wa Somali kutoka North. Hata Central Kenya wanasema marginalization. Nafikiri Nyanza yao ni vile vile. Sisi wa Mau umesikia mambo yetu na marginalization. The Korea coast, madina ma coast are very different than madina ma central. Yeah. Unaona Korea early marriages, unaona thina wa kwaga mawira, cashew nut ni cia kuire. So madina ma very different. Wathi Korea Migori na Southern Nyanza, madina ma ni very different. So makona kiama kiao na ateti acio ni marahota guthi at the national table kwaririria mathina mao ta kiama. You'll find that we'll actually have development while still maintaining the face ya nation. Uria tuguthii no gucoka gikabira. Tori cia marigia kejo ni gia Mombasa ni gia coast. Ni kingi ni kiando kurumirira andu a coast. Ikajo kingi ni mundu ni gikiraje gyo githii ni gia kurumirira githii, which means turiuka metha-ini twi kabira. Turaririria Giku makwenda atia, turaririria Githii gikwenda, turaririria Njeru ikwenda atia, turaririria Balu ikwenda atia, as opposed to ta bururi tukwenda atia. Ciama icio nyingi ano gaithiraga tondu cia ukabira, cia kurehe ukabira thini wa bururi to no ni giteithagia andu magakiruga. Ukira ndo na gekika cigocoka ko neta block ya Mount Kenya cinyitane tuko twina tondu igateithia muno guthura president. Mwaka wa 2017 kiama kia Jubilee ni kianyitithanirie ciama ngurani na mworoto wa guthondeka kiama kimwe gia kiuteti kiri na uthio wa gibururi. No kiama kiu ni gicokete kugia na mathina matiganite, na riu ciama iria cironekana gukorwo na uthio wa gibururi ihinda-ini riri ni UDA na ODM. Ataramu makiuga ciama nini ciaya kwinyitithania na ciama nene mbere ya githurano kinene. Right now kiama kiria kiraoneka na hinya muno ni UDA, especially Mount Kenya, na kwina kiama kia ODM. Icio igiriri ni ikugucia twama tungi tunini twa gikabira nigetha tuke hamwe nigetha gikorwo kina ritwa ringi. Twiki githurano gia 2020 kia next year tuyurie ni atia tugota guthondeka kiama ikurugama the test of time. Hari ukabira, hari maundu ma gender, hari maundu ma youth, kiama kirarehe andu othe thini wa gikabu kiu na mahote guthondeka indo ingi ciana kota guthi na mbere tutigutuka bururi wa ukabira. Ndeto igie mathina maria magomagira nyoteria iturwa ngurani hindi ya ithurano cia wamurani ciama-ini nene no undu ungi ugwetetwo wa gucungiriria gukorwo na ciama kuma icigo-ini ngurani. Nomination it's one way, but
tio theri tondu ona no utuike independent ni gucaguritwo abunge na senators na andu aria aingi muno independent aikono igua kiama kiria wina kio gitina gutwara na mbere na kwa factor Jubilee mageretie muno gwikithia nominations ona ndoguo ni 100% ndoguo 100% wikuru kwagiria inegene na gwituka andu amwe ni maingatwo ne andu amwe mari thini wa Jubilee wa the ODM the same thing mara ukaigua ni radio manene makoto mekuo ona kwa andu mangi prefer ngiona guthi independent nigetha muda age nomination ta guthi ithurano igire no wega gukorwo na kuria huherio kuria mundu ngiona ni ikio ya gukuri they still to exercise democratic right at no thi bado na ndugame na kiama kingi na hihi ni githomo kia muthemba uriku Kenya igithoma kuma kuri mabũrũri mangĩ hoka ni uteti wa ciama rugithiru ta America ukore Republican okore Democratic he njira makoro marorete Democratic Party ni akurora mundu munyinyi bottom up na kurora maundu maria megie maundu mothe wathi Republican maroraga andu aria economy irana gukuma na iguru wathi Britain gukora ciama ithatu inya na ni uguo even Europe a place like Switzerland they still have rotational presidents based on regions makoga region neno yokuruta president Italy 2 years from now when yokuruta each of them mena politics yao takima taiki wana ata Tanzania chama cha mapinduzi ati kama kiu ni kia kabila shothe ciaku na ni kiu giturete giathanite na kama flexible ona ko ukire na maundu mathina utike maita mathina makio gicigo kia Mount Kenya ni kimwe kia iria cire na ciama nini nyingi na mworoto wa guthondeka kiama kimwe gicigo-ini giki na icigo ta cia Rift Valley cigikuruhanio na UDA, Northeastern kiama kia OPIA, Western kuri na ANC na Ford Kenya na kuo gicua-ini kuri na mubango wa guthondeka kiama kingi gatagati-ini ga icigo ingi ngurani guku bururi-ini. So ona go gwitu na icio ciama ciothe ri imwe no ciothe no citigwo but then ukona kiria the main one ona toria kwa na PNU kana DP kana NAC ya icio main cikoho no tugota kugia na kiama gikwata kunyithania bũrũri wothe ona iteshia tukugano ikagano ciama minister ciathira ciaza minister ciama PS ciathira ciaza ciangi ukoneka uti kaviro nile kweta thini wa thirikari democracy yagirirwo gwikwo Jubilee nenehe Jubilee ni gwicha ni guriu no yagirirwo ithiore yathiete 2017 nayo NASA kana ODM ri ikone opposition nigatha gukorwo na mundu ratongoria na mundu roria ciuria kwa ihinda riri ciama ici ciguthie na mbere na gwibanga na kwiyarira kuringana na mahinda uria mahana handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.